Na gĩtĩo kĩnene njĩtĩkĩria ngoro ngĩkũnyita ni gũkũ Kamũthingi TV mohoro-inĩ maitũ ma hwaĩ-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ ngakĩhoka atĩ thikũ yaku no yakĩagĩra oro wega kuma rĩrĩa tũkiuma nawe mathaa ma mĩaraho niĩ ndoka kamenyithia ũrĩa bũrũri gĩtinda ũkĩgariũra riboti kuma kaunti itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya nginyagia riboti kuma nja wa itoka cia bũrũri tũikũrũkia ũguo nginya riboti cia mathaa ria andiki aitu a mohoro magitinda magĩtũmathĩra na mbere ndaya tondũ twamũkĩra matemo ma mohoro. Mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Umicha rati nĩ gũkorwo na nyongera ya magoti ma kĩgĩna kĩero kĩa ũgima wa mwĩrĩ kĩa SHIF kĩrĩa gĩtanyĩtwo kwambĩrĩria tarĩki 1 mweri wa mũgwanja. Kamĩtĩ ya bunge ya Senate ĩgiĩ ũthũrimu wa barabara na ũkui kwenda gavana wa Nairobi Johnson Sakaja kũrũgamia tabarĩra cia waki na kũmwenda ekinyie mbere ya kamĩtĩ ĩyo arĩ thikũ 14. Nake Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki kũhoya honge ciothe cia thirikari kũrutithania wĩra na kũrũa mbara ya ungumania bũrũri-inĩ. No mamwe ma marĩa tũkĩharĩrĩirio gũkũ mohoro-inĩ maitũ ma hwaĩ-inĩ ngagĩikara ngĩkũririkanagia atĩ mohoro ma maitũ tũramamemerekia ĩmwe kwa ĩmwe nenda-inĩ citũ ciothe cia ũkinyanĩria kũrĩa mwena wa Facebook nĩ @Muthingi TV, wathiĩ kũrĩa mwena wa YouTube nakuo nĩ @Muthingi TV, na nĩ ngĩikarĩra gĩtĩ gĩkĩ kĩa ũmemerekia ngetwo Wairimu wa Kimani. Na rĩu tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki mũthenya wa ũmũthĩ nĩ aikĩtie rĩtana kũrĩ honge ciothe cia thirikari harĩ kũnyitanĩra na kũrutithania wĩra nĩguo gũtigĩrĩra atĩ bũrũri wa Kenya nĩ wagĩikara na thayũ ta ũndũ ũmwe wa gũkorwo makĩhukia ngero cia itoi iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya arĩ ta njĩra ĩmwe nĩ gũkorwo makĩrũa na ungumania guothe bũrũri-inĩ. Nĩ riboti ĩrĩa ĩragĩtũhingũrĩra mohoro maitũ ma hwaĩ-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Now, on matters corruption, which is at the heart of our constitutional order, if there is one item that frustrates the realization of this constitution is corruption. Clearly an unconstitutional conduct, and it strikes at the heart of the ideals of the people of Kenya as expressed in the current constitution. It is anti-people, and it is an existential threat to the sustainability of Kenya as a modern democracy. I dare say, from us in the national security space, we consider corruption as an existential national security threat because it has the capacity of paralyzing all our sustainability arrangements in the economic, social, and other fronts. So corruption strikes at the heart of the Constitution because it undermines the realization of the Bill of Rights, especially the socio-economic rights that are order. So as we deliver services, as we become accountable individually and collectively to the people, the fight against corruption and upholding the Bill of Rights, if you ask me, are the two matters that form the crown jewel of the realization of a better country. Nake mutumia wa munini wa mutongoria wa bũrũri Pastor Dorcas Rigathi mũthenya wa ũmũthĩ acereirie oho kũrĩa mwena wa Shimolatewa kũrĩa akorirwo akĩũmĩrĩria anake aya akĩmeria atĩ rĩu ihinda nĩ ikinyu kũrĩo gũkorwo magĩcenjia mĩtugo yao nĩguo kwagaga gwĩkoraga korokoro-inĩ mahinda kwa mahinda. Rigathi wa Gachagua nĩikĩtie rĩtana rĩrĩ ekwaragĩria oho aya makĩria ma 20 kũrĩa oririe anake aya gũkorwo makĩrũmĩrĩra na kinyi mathomo marĩa marakorwo magĩbundithio marĩ gũkũ nĩguo magakenera mĩtũrĩre yao thutha wa korokoro. Wangeci wa Wachira niwe wena riboti ĩno.
Mutumia wa munini wa mutongoria wa bururi Pastor Dorcas Rigathi niacereire anake 28 korokoro-ini ya Shimulatewa. Icera-ini riake niomiririe anake acio macenjie mithire yao niguo makenerere uturo thutha wa korokoro. Mukiamini, tumewaombea, mukiamini na mfanye mambo, mbadilishe mawazo yenu. Kwa wakati mdogo mtaona mtaenda nyumbani. Na mimi kana mama nitakuwa nimewagojea, mkuje munijengee nyumba, munishonee nguo, nimeona mnaweza shona na mupate ajira huko nje. Dorcas acera-ini riu ni aheanire mabuku ma guthoma, indo cia lab na computer cia kumateithia mathomo-ini mao. So today, Her Excellency, the spouse of the Deputy President coming here is actually a blessing to us because she has made sure that she has fulfilled her promise to support us, and she has brought us enough textbooks, reading materials for the formal education, the computer lab equipments, the computers, We have also received enough reagents and equipment for the science lab. The boys have received the dignity parts. Justina Mwang'ombe na Baron Olivia aria ni amwe atongoria ni maugite ni mekunyita baru Pastor Dorcas Rigathi mutaratara-ini wa gucenjia uturo wa mwana wa kahi. The partnership with the office of the spouse of the Deputy President is really a very unique one. It's one where we join forces. It's one where we enable each of each other within their strengths, and for me it's only the beginning. It's really about enabling and empowering this partnership, making it escalate, I would say, to higher impact, more people involved, more projects involved. So I'm extremely proud to be associated with this beautiful foundation, and very, very humbled having witnessed with 204 young people here today how they are so warmly welcomed, I would say, by the office of the Deputy President's spouse. Kirifotera Muthingi TV Geto Wageshi wa Wachira. Thegio mundu ugwitwo Wageshi wa Wachira na tugithi na mbere ni ati thukuru wa school uria we kuria mwena wa Embu ni uhoete motungata ma IBC githurano kia atongoria a arutwo thukuru-ini ucio. Githurano kiria gigutanyitwo gukorwo gikibundithia motungata ma IBC kuri arutwo aya na ni gigukorwo gikinyititwo ni arugamiriri IBC akaunti ino ya Embu. Muroto wa githurano giki gukorwo gitafanio ni IBC ni gukorwo atungata aya IBC makorwo magikinyanirithia mathomo kuri ciana ici cia CBC na kumonia uria mitaratara ya IBC ikoragwo ikihuthirwo ithurano-ini nene cia bururi. Ni thukuru-ini wa muthingi wa Lion School kaunti-ini ya Embu kuria githurano kia atongoria a arutwo gitafanitio ni kanjo ya ithurano na mihaka ario IEBC. Kuringana na afitha wa ithurano gicigo bunge-ini kia Manyata Caleb Kode, mehariria magithurano giki ni mambiriirie mweri muhituku makiambiriria na wandikithia wa ahuraniri iturwa mwanya mwanya oro hamwe na guthomithia arutwo uhoro wigie kuhura kura. Ideally, the exercise started almost 1 month ago. There has been an issue of doing a nomination, which was done fairly, and they had a thorough vetting exercise. When we came on board, we did voter education with the voters, that's the learners. We took them through the essentials and the desirable values of leadership. Murutani munene wa cukuru uyu Nancy Mungai ni atugiritie ikinya riri akiuga ati ni guteithĩrĩria arutwo kwagĩrithia miturire yao ya hau kabere. Muikarĩri gĩtĩ wa kanjo ya ithurano thukuru-ini ucio Paul Otieno ni augite ati ithurano icio ciuma na waragania, akiongerera ati arutwo ni maraharĩrio wega makionagĩrĩria uria megũtabania kampeni ciao. During the campaign period, we also advise them in speech making, and apart from speech making, and also give them quality leadership advice for them to become great leaders in future with great values as leaders of tomorrow. Our electoral process is always free and fair because we have an election board which I chair with a team of about 7 members. Kanjo ya IEBC ni ũrĩtie mathukuru metikire gukuruhanagia ciana na njĩra ta ĩno nĩguo mathomete ũhoro wĩgiĩ ihoto ciao na ũrĩa mangĩcirutithia wĩra. When you look at it, the bigger picture, they are the future leaders. They are the future voters. It will go a long way to grow up with these values
of choosing their leaders, of getting them involved in the democratic process without any intimidation, and they are doing it in an open, transparent and a democratic manner. Arutwo arĩa mathuurĩtwo nĩ makenereire ũndũ ũyũ kĩonereria atĩ njĩra ta ĩno no ĩkorwo ĩrĩ ya kĩguni matukũ megũka. My name is Clarice Nyambura. I'm the new school president of Lions. I'm proud of myself, and if the others did not win, they at least tried. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, njĩtagwo Derek Gathombe. Na tũgĩtigana riboti ĩyo ya mũndũ gwĩtwo Derek Gathombe, tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ agũri a iria kuma kaunti ya Nyandarua nĩmaikĩtie ikaya rĩa kuongereka kwa thogora wa thitima, ũndũ ũrĩa ũrathiĩ na mbere gũkorwo ũkĩhotomia biacara ciao na kũciga biacara icio ciao hatĩka-inĩ, kũrĩa mũikarĩri gĩtĩ wa agũri a iria Tuluga mũndũ gwĩtwo Joyfrey Ndung'u naugĩte atĩ nĩ marabataragia gũkorwo makĩhũthĩra hinya wa riũa, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie kũhũthĩka kwa makĩria ma ciringi 200,000 oro mwaka, na rĩu thogora wao wa iria ndũkĩmetĩkĩria gũkorwo makĩrĩha biru ya mũigana wa kĩmanjĩka gĩkĩ kĩa mbeca. Kuongerereka kwa thogora wa thitima o mũthenya nĩ kũigĩte arĩmi hatĩka-inĩ. Hii kazi tumeifanya kwa muda mrefu na literally hivi majuzi tumeona bei ya stima imeenda juu sana, kwa sababu kama sasa last month yote tunalipa zaidi ya shilingi 720 kwa bei ya stima peke yake. Sasa tunaona hiyo bei imekuwa juu sana, na tunaona kama kungekuwa na jinsia nyingine ya kufanya kazi na kutupea electricity, hiyo pesa ingekuwa ikienda kwa mkulima na kupatia mkulima value ya produce yake. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa agũri a iria gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Tuluga, Joyfrey Ndung'u nĩaugĩte marĩhaga biru gatagatĩ-inĩ ka 780 na 800 wĩigĩte biacara ciao hatĩka-inĩ. Oho nĩaugire nĩ marabanga kwambĩrĩria gũtũmĩra hinya wa solar ĩta njĩra ya gũtigĩrĩra arĩmi nĩ mona bata wa wĩra wao. Sasa kama juzi rais alitembea hapa Nyandarua na alipeana promise kwa wakulima na akasema kufikia mwezi wa 3 kila mkulima atakuwa akilipwa maziwa zaidi ya shilingi 50. Na sasa tunaona hii maneno haiwezi ikazidika kwa sababu bei ya production imekuwa juu sana, na pia kwa sababu hiyo maziwa huaga inachukuliwa na pikipiki na magari. Unaona bei ya petroli nayo inakuwa juu sana. Sasa unaona cost of production ya maziwa inakuwa juu sana, kwa hivyo kutimiza ahadi ya president itakuwa ni vigumu sana kwa wakati huu. Oho, kũringana na afitha wa ũkũria na ũgũri wa iria kaunti-inĩ ya Nyandarua, David Njoroge, nĩaugĩte nĩ mahũrĩte njeki agũri a iria na njĩra ya kũmahe macini cia kũhehia iria hamwe na mbia cia kũmanyitĩrĩra. The main challenge is that all these perishables need to be stored, and this calls for electricity in these cooperatives, and we can say that we use quite a lot of it, and so the main challenge that has been there is because most of the cooperatives have been strangled by the massive bills that they receive every month, and ranging from about 700,000 Kenya shillings per month. Ngĩribotera Mũthingi TV, njĩtagwo Joshua Njuguna. Na rĩu tũgĩthiĩ na mbere tũkorwo tũkĩingĩra kũrĩa kaunti ya Baringo na makĩria harĩ ũrĩmi, kũrĩa magana ma arĩmi a mababaĩ kaunti-inĩ ĩno ya Baringo rĩu nĩ maratara hathara ĩrĩa matũngĩtwo nĩ tũtambi tũĩkaine ta mealybug gũkorwo tũgũmĩire mĩgũnda yao na gĩkĩro kĩnene, kũrĩa tũtambi tũtũ twa mealybug tũkoragwo tũrĩ na ũhoti wa gũthũkia nuthu ya matunda ma mababaĩ na gũcũngĩrĩria matunda maya gũkorwo matarĩ mega ma kũrĩra. Ũũ nĩ ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie hathara nene makĩria kũrĩ arĩmi aya a mababaĩ mwena ũyũ wa Baringo.
Ĩno nĩyo hathara ĩrĩa arĩmi kaunti ya Baringo maratara thutha wa tũtambi tũĩkaine ta mĩrimba kũhobanĩria mĩgũnda yao ya mĩmera ya mababaĩ. Mbica ĩno ĩronania mĩtĩ ya mababaĩ ĩrĩa ĩgũĩte na gũbutha thutha wa arĩmi gũtheria eka cia mĩgũnda yao ya mababaĩ. Tuko nayo hapa sasa. Kuna hii ugonjwa ya mealybugs. Ilianza hali last year kitu around March. Na ndio imekuwa disaster kwetu sasa saizi hivi. Kitu kubwa ni kuwa inaadhiri. Kũringana na Dorcas Lekesi ũrĩa nĩ mũrĩmi, augĩte atĩ tũtambi tũtũ twambĩrĩirie kũmathĩnia mwaka mũhetũku, kũrĩa atarĩirie atĩ gũkoretwo na ũritũ kũgetha mababaĩ nĩ ũndũ wa thogora wa igũrũ wa kũhũrana na tũtambi tũtũ. Kũringana na Dorcas, kũrarĩ raithi mũno kũgetha mĩhuko 10 nginya mĩhuko 15, no rĩu gũtuĩkĩte mũrigo mũnene kũgetha ona mĩhuko 5. Tulipofika sisi tuliweza kugaramika katika kununua madawa, maana ni ugonjwa geni, na kabla hatukujua kwamba ni dudu tulikuwa nafikiri ni ugonjwa, na mpaka hata sasa tunatamka ni ugonjwa. Arĩmi nĩ matarĩirie atĩ matiũĩ kĩhumo kĩa tũtambi tũtũ. Arĩmi aya makoretwo makĩgeria kũhũrana na tũtambi tũtũ, no ĩndĩ kũgeria kwao gũtikoretwo na umithio. Karibu nifieke. Bado mimi nataka tu matumaini, ninashikilia tu matumaini kidogo, hata inirudishie hata ya mbegu peke yake. Rĩu mbeca iria arĩmi aya maramũkagĩra o kiumia kumana na magetha mao cigwĩte kuma 20,000 nginya 3,000. 5 years, lakini saizi hata kukula paipai for 1 year imekuwa ngumu. Arĩmi nĩ makaire thirikari kũmatangĩkĩra na ihenya o ũrĩa kwahoteka na kũmarehera ataramu arĩa makũhũrana na tũtambi tũtũ. Ũtambia wa tũtambi tũtũ ũtigĩte mũgũnda ũyũ wa ũrĩmi wa maĩ ũrĩ hatĩka-inĩ ya kũhuka okorwo thirikari ndĩgũtangĩkĩra tũtambi tũtũ na ihenya. Tunaomba serikali sana wachipi ni issue. Miche ya paipai inatushika sisi Baringo County sana. Ngĩribotera Mũthingi TV, Njĩtagwo Wambui wa na riboti ĩyo nĩyo ĩgũkorwo ĩgĩtweka mwekega tũgagwĩkĩria ndũgathiĩ haraya tũracokereria na mangĩ maingĩ. irakuhe mweke wa kwanĩrĩrithia kĩmenyithia nĩguo ũkũrie biacara yaku na njĩra nene. Tuhũrĩre thimũ kũgerera 0777 572 358 kana ũtwandĩkĩre email nĩyo sales@lookuptv.co.ke. Ũka tũtume ndũgũ na tũtirithanie hamwe, amu ndũgũ nĩ makinya. Save a Life nĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩcenjia maica ma andũ ngũrani ngũrani Kenya yothe. Nginyagia haha nĩ tũcenjetie maica ma andũ makĩria ma 100,000 through gũtwara arwaru thibitarĩ. Awonjethĩ nyitanĩra na ithuĩ o mũthenya nigetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra hamwe gũteithia na kũgarũrĩra maica ma andũ. Save a Life, transforming lives. Next time panga live. Mambo ni mawili, kufikisha, kumwaga na kurudi. Kulala ni mwaka mpya. Bua muka we mse. Nini mbaya? Wewe kwani wani vile dereva anaendesha gari vibaya, lazima tususe. Anaendesha gari na kwa simu
watu zaidi ya 3,000 walipoteza maisha yao barabarani kwa sababu ya tabia kama hizo. Hautatuangamiza tukiona. Naomba msamaha, nitampeleka vizuri. Si wameomba msamaha. Sasa tuende tusafiri kwa mwendo wa aste. Dere Smart hufikisha abiria salama. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na European Union. Twacokereria na riu tugithie na mbere ni ati thirikari ya kaunti ya Nairobi ni huthiirie murigo akomborithia amanyumba kaunti ino kuona ati matire koragwo riu makiriha mbeca cia gwaka nyumba njeru. Akomborithia aya makoretwo makiriha manyumba kana marihi ma nyumba ici kwa makiria ma miaka 20 mithiru. O ni kuringana na gavana wa kaunti ino ya Nairobi Johnson Sakaja uria gwikinyitie mbere ya kamiti ya Senate hari gutetera mubango uyu wa kimweru. Current housing developments have not facilitated optimal utilization of the land due to low densities and unmatched land value, which is why I gave the example of 40 houses translating to 2,000 units. It is therefore against these reasons the Nairobi City County Government has earmarked all its estates for redevelopment to facilitate the development of more affordable homes for sale and rental purposes. It is important to note that all county tenants, including those residing in New Pumwani, California, will be given first priority to own homes in the redevelopments through a tenant purchase scheme that is more favorable. So where we are, Chair, is we've awarded the contracts to the contractor. 7 contracts have been awarded. We're in the titling program to get, first of all, the LRs because they must be put in the joint venture agreement. But that notwithstanding, we have said that before we go to any or to start any development, we shall enter into MOUs with the specific tenants. I would want to give you an opportunity, Governor, because I believe the said people we are fighting for are here and their representatives are here. Just one question. What's the way forward for this? My view, just looking at it. Remember, this is City Council. In the 80s, you want receipts for rent payment from the 80s and those records. I am not sure of the veracity of the documents we will get. But if it is 2 weeks, we'll do our best. As we do that, Chair, I think what is important, and I'm not giving you direction because you're the Chair, and what the people want to know is what the plan is. Nao maabitha a KWS muthenya wa muthi ni matongirie hathara nduriri iria ria Maathai riria rikoragwo rikikara runyanjara-ini rwa nyamu rwa Hell's Gate kuria marokire muthi wa muthi na kumamomorera nyumba ciao kuria amaugite ati nduriri ici cia ukabi koretwo igikara runyanjara-ini ruru rwa Hell's Gate mugaru na watho. Aikari a guku nao ni marurunganire magitetia itua riri ria KWS makiuga ati muthenya wa muthi ni matungitio hathara ya magana ma mbeca kuona ati ni maciniirwo nyumba ciao ona mahiũ mao makirikia gukua. Family nyingĩ kuma Olkaria na Naivasha, kaunti-inĩ ya Nakuru, marĩ na kĩmako na wagagu thutha wa maabitha a KWS kũmahamũrithia na kũmomora nyũmba ciao, kũrĩa maugĩte makoretwo magĩikara thĩinĩ wa rũnyanjara rwa nyamũ rwa Hell's Gate mũgarũ na watho. Aikari aya arĩa nĩ kuma rũrĩrĩ rwa Maathai nĩmarũrũnganĩte kũrĩa matetetie na kuga ndeto ĩyo yacũngĩrĩirie kũũra kwa mahiũ mao. Ona gũkĩrĩ ũguo nĩ maugĩte atĩ maabitha a KWS matiagitĩrire ũmomori ũcio. Ile dhuluma ambao tunapata na watu wa KWS imekuwa worst kabisa. So tunataka kujua hawa watu ni kulinda wanalinda park ama ni kutoka kwenda kunyanyasa community mali yao kwa mashamba. So tunataka kusema leo, tunataka kusema kwa sababu hiyo uhusiano wamekata na wanyama yao yuko katika mashamba yetu na pia wamepiga wamama.
Mwangi Sururu uria ni muikari giti wa aikari na riganite na uge ati ni matharikire runyanjara ru kuria ahitukitie na kuga maikarite kuu kwa ihinda ria miaka 50 utari ngayukano. Thutha ucio ni ongereire na kuga mbeu njite matoikaine ni maguraririo ni maafitha a KWS hĩndĩ ya umomori ucio. Mpaka leo ile wanyama yao yote ambao yuko katika mashamba yetu tunataka wakuja watoe, la sivyo sisi tutatoa hizo wanyama na tutaua vile ambao wanaua ng'ombe yetu. Kitu ya pili, hiyo mama Mbezurua na mang'ombe yetu zaidi ya ng'ombe 3 wamepika marisasi na akafunja ng'ombe mguu. Nyoni areganite na rita ati makete nyumba ciao thiini wa runyanjara nyamu kuria okereire na kuga uiguano wao na KWS ni wanyuire mai wonania hindi iria matharikirwo ni nyamu cia githaka mationaga wa kumateithiriria. Kiaria na njira ya thimu, Millicent Atieno ni ikireire aikari kuria augite makoretwo magitinia miti na gucina makara, undu uria uri mugaru na watho. Na tunaomba leo huyo madam anaitwa Millicent na Judy na Mildred waondolewe kwa hii park. Wamekuwa na dhuluma kwa watu wetu na hatuwezi kubali kitu kama hiyo. Watu ya KWS maaskari wamefika hapa na yeye ndiye ametoa authority pale kwa ofisi akaambia watu waende wachome. So tumeshangaa kama tumekuwa wanyama. Tuko na mzee ambaye amepotea saa hii. Adini ha Muthegi TV Getwo King'ori wa Gatudu. Nao maafitha a thirikari a kaunti hamwe na atongoria na nyititemi a githomo ni makorirwo makicemania thukuru-ini wa secondary 1 Kareta gucokia ngatho ni thutha wa cukuru uyu gukorwo ikiandikithia maumirira mega makiria kigaro-ini gia KCSE kuri cukuru uyu wegirire marks kana points 8.6 na riu muthenya umuthi ukiuma muthenya wa gukungwira. Thutha wa kwendekithia maumirira mega ma kigeranio gia KCSE mwaka muhetũku, maafitha a thirikari ya kaunti hamwe na atongoria mwena ucio ni macemanĩtie thukuru-ini wa secondary wa Kareta gucokia ngatho. Ni thutha wa thukuru ucio kwandĩkithia points 8.3 kuria arutwo makiria ma 60 makinyie grade ya C+. Mũmbunge wao Agnes Bareyo nĩacokeirie ngatho rũgamĩrĩri wa thukuru ucio hamwe na aciari ni wĩra mwega uria marutĩte. Elimu ni kila kitu, na kwa leo ile zawadi mzazi anaweza kumpea mtoto wake ni elimu. Na ndio maana ninafurahi nikiona wazazi wa Kareta. Nimeona dom mzima classes, 4 classes. Nimeona 4 classrooms ambayo imejengwa na wazazi wa hii shule ya Kareta. Nataka kuambia pongezi. Niongereire na kumoria meyandikithie kothi-ini cia moko iria ciina mawira guku bururi-ini. Thutha ucio niaugite ati maheanite ciringi 600,000 cia CDF iria ciguteithiriria hari marihi ma thukuru, ona gukiri uguo yaheanite ciringi milioni 1 cia gutuga thukuru ucio. Nafikiri sisi tukiwa ofisi ya CDF tumefanya juhudi yetu kidogo. Pesa yetu si mzuri sana na si mingi, lakini hapa Kareta tumeweza kuwapea 687 kama bursaries, ambayo nafikiri mwalimu imefika shule. Itasaidia hawa wazazi kidogo. Akirikiria ni arutitie mukana kuri andu aria makoretwo makiruithia ciana cia airitu ya oriti aciari magie na ubaciriri kuri ciana ciao hamwe na kumahe mataro. To these teenage pregnancies. Bado tuko na issues pale na pale za mambo ya ukeketaji wa wasichana, na haya ni mambo ambayo yanadhuru ama yana affect performance of our students in school. So we still insist on that. Our parents, let us check on the same. Adini ha Muthegi TV Getwo King'ori wa Gatudu. Riu tuigire kuria mwena wa Embu kuria mubango-ini wa gukuria woiguano na kumatia ndugu gatagati ka aikari na maafitha a borithi. Riu ruhonge kana muiguano wa International Justice Mission wikaine ta IGM ni mambĩrĩirie wĩra wa gũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo magĩtungia ndugu ĩno na gũtigĩrĩra kwĩna ũiguano gatagatĩ ka aikari na maabitha a borithi. Kũrĩa gĩkundi gĩkĩ kĩa IGM gĩkoragwo gĩkundi gĩa kĩmabũrũri kũrĩa gĩtigagĩrĩra atĩ ũiguano nĩ wagĩkorwo kuo gatagatĩ ka maabitha a borithi na aikari.
hizo wakati wa nyuma kumekuwa na changamoto kidogo kwa sub county, kwa sababu tulikuwa na ile kutoaminiana kati ya askari na wale wananchi. Lakini tumekuwa na this kind of engagements, na ningependa kushukuru IJM kwa ile partnership ambao tuko nao, kuona kwamba wanatusaidia katika kuleta ile uhusiano mzuri. Kwa sasa naweza kusema kwamba uhusiano umekuwa mzuri na tunazidi kuona matunda. Kwa mfano katika crackdown ya pombe katika sub county, tayari tuko na cases kadhaa ambazo tumeweza kupata breakthrough in terms of kule kushika pombe ambayo ni counterfeits na haramu. Nilikuwa kwa mstari wa kwanza. Kutoka wakati huo, hii eneo inaonekana uhusiano baina ya maafisa wa polisi na wanavijiji kwa sawa kabisa. Manake hii masomo wanasoma hawanyamazii hapa, wanaenda wakifundisha wanavijiji wenzao. Mahali watapata chiefs, baraza za mavikao viko na watu wengi, pia wanaweza kujadiliana vile watakuwa wanakaa vizuri. Our goal and mandate is to strengthen the criminal justice system to ensure, other than having justice in the community, also the community and the police are collaborating. So we brought together the community and the police to have a forum, an engagement forum also, so that we don't view the police as the enemy, and also the community view the police as people they can collaborate with, they can trust them. And with that, that is the whole mandate of community policing, so that the police rely on the community and the community relies on the police. Issues of policing in Mbere County. The request came of na arutwo makiria ma 44 kuma kaunti ya Pokot ya ithuro riu ni mekuguneka na basari cia muigana wa ciringi milioni 600 iria ikiheanitwo ni unyitaniri na utongoria wa kaunti ino ya Pokot ya ithuro, kuria gavana wa kaunti ino Simon Kachapin ari urugoro-ini wa kigina iki kero kia basari kore kaunti ino augete ati basari ino ya muigana wa ciringi milioni 600 igukorwo igiteithiriria family iria itari na uhoti wa guthomithia ciana. This fund is set to benefit 44,560 students across all education levels, ensuring that financial constraints do not hinder their academic advancement. As such, my administration has been actively channeling its resources towards progressing this sector, implementing various programs and initiatives, including the bursary fund being launched today. This fund will ensure that our children from many parts of the county have access to quality and affordable education. Students within West Pokot County must remain in school, and is an offense for anybody to send learners home for fees because the government is catering for their education. Na ripoti ya mwirori witu niyo igukorwo igitweka mweke kangi ga gwikiria ndugathi hara ni turacokereria na mangi maingi na kuria tuwikorwo tukihutiria nginya ripoti cia mathako. Nikio na ithuĩ rĩa nauma ngo-inĩ tukiumagara tukeribariba nĩguo tukahang'e. Gũkũ arĩ tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri gũkũ kwa Mũthingi TV. Ũguo nĩ tũtambũrĩte kĩo na wĩrutĩri waku mĩethere-inĩ. Nikĩo tũkaga o hau haku wĩra-inĩ tukagĩa gĩikaro tukamenya ũhangaga atĩa na wanjĩrĩirie atĩa. Thondekaga indo cia thukuru kuma baby class. Ngĩandĩkwo nĩ mũthuri wĩ
tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri o gũkũ kwa Mũthingi TV na ni Mwangi wa Mũrugi. Kihoto kiunaga utamugete na kuona kihoto watho ni ufataranagia. Watho ukoragwo wa guteithia mitugo na mikire ya maundu hari andu othe. Na watho ugite ni 3 months with full pay. Ndwagĩrĩirwo gũtwarwo police station kana gũtwarwo criminal court ni ũndũ wa defamation. Na nikio ni nawe tufatie kumenya uria mundu agietha kihoto giake. Mwana ena right yake na mwana we ni innocent. Kihoto iriko na muthuri na mutumia o wakana thaigire cia hwaini tuthome na tuhiganie ciegi watho amugoko nikuo kihumo kia gutherema. Ne twagicokereria na riu imwe kwa imwe tukorwo tukigira kuria iharo-ini citu kuria Edwin Lavasta uria wari mugwemi bao wa kirabu kiria gikoragwo gigitogeretie rigi-ini nene ya guku bururi-ini kia Gor Mahia na Tusker FC ni athuretwo athurwo ta muthondeki wa mitambo kirabu-ini giki kia Kibera Black Stars. Na raundi ya gatano mbĩtĩka-inĩ cia gĩkombe kĩa FA Cup maũndũ makahana ta mũthĩ wa rũciũ kĩrabu gĩa Chelsea makanyita ũgeni kĩrabu kĩa Leeds United na kĩrabu kĩa Man United manyita ũgeni nĩ kĩrabu kĩa Nottingham Forest. Wolves mathake na Brighton, kĩrabu kĩa Liverpool makorwo makĩng'ethanĩra na Southampton. Geni cia gĩkombe kĩa FA Cup United irabu ici igĩrĩ gũtũngana mbĩtĩka-inĩ cia gĩkombe kĩa FA Cup harĩ mwaka wa 1970 nakĩo kĩrabu kĩa Nottingham Forest makanyita ũgeni kĩrabu kĩa Manchester United kĩharo-inĩ kĩa Sitting Ground ciarĩkia kwĩhanda thaa 4 cia ũtukũ na ndagĩka 45. Kĩrabu kĩa Erik ten Hag matanyĩte kwandĩkithia rekondi ya kĩrabu kĩrĩa gĩkinyĩte ikereka rĩa quarter final mbĩtĩka-inĩ cia FA Cup maita maingĩ. Kĩrabu kĩa Wolves magatũngana na kĩrabu kĩa Robert De Zerbi, ũyũ nĩ nyabara wa kĩrabu kĩa Brighton kĩharo-inĩ kĩa Molyneux Stadium na kuo kĩharo-inĩ kĩa Anfield kĩrabu kĩrĩa kĩahotanire gĩkombe kĩa Carabao Cup kĩmera gĩkĩ kĩrabu kĩa Liverpool makanyita ũgeni kĩrabu kĩa Southampton ciarĩkia kwĩhanda thaa 5 cia ũtukũ. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV iharo-inĩ njĩtagwo Mwangi wa Gĩcohi. Na nĩ riboti icia mathako iria tukoragwo tuharĩrĩirio nĩ mwandĩki witũ ti Oscar na mũrore witũ hau nĩho ngũgĩkorwo ngĩkĩra gaturumo mohoro maitũ ma hwainĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya makĩria nĩ we gwĩtĩkĩra gũtũrana ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie mohoro maya maitũ nginyagia rĩu. Ngatho cia mwanya kũrĩ arĩa othe twakĩnyitana nao nenda-inĩ citũ ciothe cia ũkinyanĩria kuria mwena wa Facebook arĩa magĩkorwo magĩtũma ndũmĩrĩri ciao. Ngicokeria ngatho arĩa tukiuma nao gũkũ mwena wa studio arĩa magĩtigĩrĩra atĩ mohoro maya maitũ nĩ magĩkorwo magĩgũkinyĩra na njĩra ĩrĩa ĩbacĩrĩrĩkĩte. Mambĩrĩrio nĩ producer wakwa mũndũ ũgwĩtwo Wambui wa Njaũ, mũndũ director wakwa mũndũ ũgwĩtwo Paris mwenda wa kamera, tũmwe na mũndũ ũgwĩtwo
Desmond na kure mwena wa transmission tumana mundu gwetwo wathekanie ndire na undu ngitiga gutigire hau njitikaga Wairi Mwakima ninga kwendithiria utuko mwega.